gwika twambe tumenye utari ati ugeithie muthikiriria witu nigetha onake akimenye no ithu ni turakuona amenye uria wikaire na nigetha twambiririe ndereti rucini thengio muno Nyox na ndimucokeria ngatho na kundokera right ningenaga muno rucini ikorokana na andu a nyumba itu tondu no nyumba ino itu nindimiendete na nikuo ngoro yakwa yoragwo weri nayo na ngwiciria uri mwega muthuri ugwe tokatari hau muno katari hau ni anjira ngugeithia twana tu twana ni ndireciria riu ni twega ngitutiga na ngwamba kurugamira hau nigetha rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkuona mũhiũko ndonire ũnogereire na ndĩrona Ngai nĩ agĩgũteithia kĩrathimo na twana no kĩrathimo na mũthio na mbere na kuongerera nyũmba ĩno itũ nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũthereme ciana nĩ kĩrathimo na thengio nĩ gũgĩũka ndĩmwamũkĩre gũkũ mũciĩ ũyũ wa Deputy President mwena wa Kereni mũke tũterete twarangie nĩ tũkenaga mũno nĩ Inoro nĩ ũndũ wa kũhĩgia andũ aitũ na kũmathomithia na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa mwatũhe kanya twaranĩrie na andũ a nyũmba itũ nĩgetha tũmere ũrĩa tũrona ũrĩa tũreciria ona inyuĩ mũgatwĩra ũrĩa andũ marauga na mũtũrie ciũria iria mũkwenda kũria niĩ gũtirĩ kĩũria ndĩtigagĩra gũcokia tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kwaria ndeto ciama niĩ ndirĩ ũhinga na njaragia ũrĩa kũhiana koguo njuge nĩ ndakenaga nĩ kũndokera rũcinĩ rũrũ na njoe mweke ũyũ kũgeithia andũ a nyũmba itũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria kuma kũrĩa gwitũ Rware gũthiĩ ũguo Kĩrĩnyaga gũikũrũka ũguo Mũrang'a Kiambu Nyandarua Laikipia kũrĩa Nyaikuru andũ aitũ a Embu andũ aitũ a kũrĩa Tharaka Nithi andũ a Meru andũ a nyũmba itũ arĩa me gũkũ Nairobi andũ aitũ arĩa mathire gũcaria warie kũrĩa Lamu Mpeketoni nĩ ndamageithia arĩa me kũrĩa Kericho mwena wa Londiani nĩ ndamageithia andũ aitũ me kũrĩa mwena wa Eldoret Band Forest nĩ ndamageithia andũ aitũ me kũrĩa Kitale ona andũ aitũ kũrĩa Loitoktok makoragwo magĩthũkũma twĩna andũ aitũ gũkũ Ngong Kĩbiku nyũmba itũ nĩ nene na nyũmba ya mũndũ gũtirĩ handũ tũtarĩ andũ a nyũmba itũ othe harĩa hothe marĩ harĩa marageria gũcaria umithio magĩcaria warie magĩcaria ciana ciao makĩaka o ere na gwĩkũria ndĩmere nĩ ndamageithia na nĩ ngenete nĩ andũ a nyũmba itũ na no ndĩmacokagĩria ngatho Nyox tondũ tiga nĩ andũ a nyũmba itũ ndingĩrĩ gũkũ tondũ rĩrĩa twamoririe metĩkĩre kũhũra kura gwĩ president witũ gwĩtwo William Ruto nĩ matũiguire na tũtikanoga nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya wa ũtongoria twarĩ handũ haritũ mũno magĩtũiguĩra tha magĩtũhera Ngai agĩtũteithia magĩtwambararia magĩtũtua thamaki nĩ tũikaraga hĩndĩ ciothe tũgĩcokagia ngatho na nĩkĩo ithuĩ twĩrutanagĩria hĩndĩ ciothe tũtikamaconore ona kwaritũha atĩa tũgokĩra tene tũkerutanĩria tũkaruta wĩra na kĩo nĩgetha nyũmba ĩno itũ ĩrũgame nĩgetha andũ mekĩre kĩndũ mũhuko na nyũmba ĩno itũ twamĩonaga ĩkengete tũgakenaga hĩndĩ ciothe andũ acio watarĩria rũcinĩ rũrũ na wendo mũingĩ na ndaigua nĩ ũkũmamenya nĩ makũheire kura na Kenya Kwanza na makĩgĩa na mwĩhoko mũno na tũkwambĩrĩria mwaka ũmwe thutha wa gũkorwo mwĩ thirikari-inĩ mũkenya ũcio warĩria ũcio waigua rũthiomi rũu waria nĩ araigua we ti mũkenu hihi nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ tareke tũrore mwaka ũmwe thĩinĩ wa thirikari maũndũ marĩa hihi mũkoretwo mũhotete gwĩka Nyox ũguo uga nĩ ũhoro wa ma ti gũtheke tondũ ma no kũritũ no maũndũ ti ithuĩ maritũhĩire andũ a nyũmba ĩno itũ maritũhĩire andũ a Kenya na makaritũhĩra thĩ yothe tondũ kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo maguta Nyox ithuĩ tũtiendagia na tũtirĩ kwĩrĩ twageretie gũcaria maguta kũrĩa Turkana makĩaga maguta maya nĩ ithuĩ nĩ kũgũra tũgũraga kuma kũrĩ Arabu na Arabu mendagia maguta ũcio ũrĩa makwenda koguo gwĩ kahinda gakinyaga makĩongerera maguta ũtarĩ mũndũ maroria na nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa Ukraine na maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ thogora wa maguta ũkagĩa igũrũ mũno na ithuĩ ta thirikari kũrĩ mĩbango ĩrĩa tũrageria kahinda gaka tũraria minister witũ ũgwĩtwo Davis Chirchir arĩ kũrĩa kwa Arabu o akĩgeria kwaranĩria nao tuonekaga kũrĩ ũndũ tũngĩiguithania tondũ rĩrĩa maguta macio marendio goro na makaga nĩ iratũma ciringi ya Kenya yage bata na ndora ĩkahaica igũrũ mũno na Nyox maũndũ macio nĩ ma thĩ yothe ti ma Kenya ĩrĩ iki ũngĩrora mabũrũri maya mothe tũrigainie bũrũri wa Uganda bũrũri wa Tanganyika bũrũri wa Rwanda bũrũri wa Burundi othe
maguta mao mena goro gukira ba Kenya no bururi wa Sudan tondu mena maguta mao mejaga no turakionire andu aitu makiuma guku bururi-ini kuria muhaka-ini magakwira mwena wa Tanzania na magathie makagura maguta yo excellence nyoksi horo cio horo wa maguta ma Tanzania mena goro gukira maitu na ningiri gutiri hindi ungiuma handu uthie kilomita 8 ati ugure maguta ritemwe unyihirio ciringi 4 tondu mbeca iyo kunywa na ngari uguthie na gucoka ni nyingi gukira icio ke tukaragia horo wa tondu rimwe andu nimakwenda makaria ndeto ciama uria kuciana njugi atiriri nyoksi twakorire maundu mebaritu muno na mathiete makirituhaga muno kindu kiria giturituhire nyoksi ni mathire bara twakorire mathire maya tithu tuoete no moeto ni bururi wa Kenya gwari thirikari ria yari ku na mathire maya ri matioetwo gwaka maungana kwa Njoroge uria ungimwita mucebani hara rugini umwire mundu witu athire gaka ndukindigire mathire maya moeto gwi China na kuria thungu na no nginya turihe tondu ni bururi woire kana ithu twari guka tutiari kuo moirwo ni thirikari yo yahitukire ikioya mathire maingi muno mutino ro twina guo munene nyoksi ni ati mathire macio marakinyire kurihwo kahinda gaitu tithu tuoete tondu guko ya runi rwa miaka 5 rwa miaka 6 miaka 7 ithu turaingirire thirikari ni turakora ni hindi maruri macio riu marendekana gwikate kurihwo na riu Kenya ri no kinyora ithu tuthondekeretwa ritu tutingituika ate ithu twakioire mathire na tutikuriha riu ni rio wonete gukoretwo gwikuritu muno tondu kurathio kaigwa na gwakinya mweri ndireka bilioni 60 cia bururi muna iriho maundu macio ni masainanirwo ni thirikari na wikuoya thirikari ri ndungithie uge maundu maria mekirwo ni thirikari yariho ati no aregana namo kana ndumoi twakorire maundu maria mega tukimayukia maria maritu tukimayukia mothe no maitu uguo njire andu aitu thina uria munene muno ni mathiri maria twakorire na ni hindi makinyite gwikate kurihwo in fact mwaka uyu wa 2024 uyu roka Eurobond mbeca icio etwo nyingi muno mamilioni na mabilioni ma mbeca ni hindi gakorwo ikiendekana gwikate kurihwo riu tutingiuga ati tondu tithio tuoete mathire macio ati ni tukurega kuriha tondu tungirega kuriha ntwa blacklist thiini wa thi yothe na gutiri bururi ungi ukenda kuruta wira na ithui uguo mathire macio ni maitu ni ma Kenya nginya karia gatari gaciare karia ona thire ura tureka ni kugeria kuriha mathire macio na ti kuru uguo kuroneka tondu one ona kuhota kuriha thire utagucererwo no ikinya mundu no age kuona tari kaundu kanene tondu we ona andu ingi no matindete kuriha thire nyoksi ona guku matura-ini nowe na muthire wa company ya Rusi kulipa ni matanga no andu matindete kuriha thire no ru twi thirikari responsible tutingithie tuge ati tutikuriha mathire bara twakorire ati twotithio tuoire koguo kaundu kau ni gakoretwo kari oho na no tuguthie na mbere na tugithondekaga na nie ndirona no kurathie gukiagagira tondu mwaka uyu urahitukire wa mbeca uria wajagia Julai wathira June mwaka wa mbeca wa 2022-2023 tukiruga mwaka thita cio tuku mweri 30 mweri wa gatandatu mathire mbeca iria ciothe twagirwo tunengere magavana othe twamanengerete na ni undu wa mbere thiini wa miaka 7 kuriha magavana mbeca ciao gutari thire tugicoka ma MP ni makoragwo na kitete go CDF iria heaga ciana citu basari na tukiruga mwaka mweri 30 wa gatandatu ni twamanengerete mbeca ciao ciothe ningi bathire maria mothe twagirwo nuko turihite mwaka ucio mothe nturihite koguo tuthiete ukahora ikinya gwa ikinya o tukirungaga o tugithondekaga na niguo kwagira niguo mwihoko wa Mukenya o wothe muthenya wa ira thiini wa ceceni ona ya Citizen TV na kuria kwa Inoro ni kuri riboti irarekereirio kuratuika ati thiini wa thirikari cia national na county government muhuthirite mabilioni ma mbeca guthie thabari cia guku bururi-ini oro ndumwe na guthie thabari cia nanja na ni uratwira oro wa economy tutingiota niki kiratuma gutuike ni tura spend mbeca thiini wa thabari cia nja ni kuratuika cai ni undu ungi ukoretwo ukihuthika muno riria watwira bururi-ini muritu kagutari na njira yanyu ya gutuika ni mukugiririria expenditures iria citangituika ni kugiriririo ni uhoro wa ma nyoks ni gukoretwo andu magithie muno thabari cia nja magathie bari andu ingi na mbeca ikahuthika nyingi na nikio muthamaki wa bururi uyu president William Ruto ararutire watho
na arauga okorwo nĩ minister no athire na andũ erĩ arĩa marathi kũmũteithĩrĩria, okorwo nĩ governor no athire na andũ erĩ. Koguo nginya we president we mwene nĩ athiaga thabarĩ nyingĩ, na nĩ thabarĩ cia bata by the way, tondũ maũndũ maya maingĩ tũreka nĩ ũndũ wa thabarĩ ici thiagwo. Ta niĩ mwene ndĩrarĩ thabarĩ, ndĩrarĩ okũrĩa kũndũ gwĩtagwo Colombia, o gũthiĩ gũcaria thoko, o gũthiĩ kũbanga maũndũ ma bũrũri ũyũ. Nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ bũrũri wa Njĩrĩmani mũico wa mweri ũyũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ o gũcaria wagĩrĩru nĩ ũndũ wa ũrĩmi witũ. Nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Brussels, ngĩthiĩ kũrũgamĩrĩra mũthamaki, ningĩ gũcemania na andũ a European Union arĩa matũkombagĩra mbeca na arĩa matũteithagia na mbeca. Ũguo andũ no nginya tũkorwo tũkĩaranagĩria. President nĩ arekĩrire mũkana, arauga we nginya we mwene thabarĩ yake andũ arĩa athiaga nao marengwo maita merĩ. Korwo athiaga na andũ 10 ũgathiĩ na andũ aigana 5. Ona niĩ ta rĩu he thabarĩ ndathiaga na nĩ ndĩrabangĩte ũrĩa tũrathiaga tene na nĩ ndĩrarengeirwo, na no kũgeria tũkũgeria. Korwo ũrathiaga na thigari 3 ũgathiĩ na erĩ, korwo ũrathiaga na andũ a gũgũteithĩrĩria erĩ ũgathiĩ na ũmwe. Maũndũ macio meho nĩ ũhoro wa ma, na nĩkĩo president araugire nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na gũthiĩ thabarĩ cia nja. Nĩ tũgerie kũrĩa tũngĩhota rĩ mũcemanio ũkorwo wĩkuo, tũkarũgamĩrĩrwo nĩ barothi witũ ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ wĩ kũu, tiga harĩa harakĩendekana. Ta rĩu president witũ no nginya aumagare athiĩ bũrũri wa China, tondũ barabara citũ ciothe nĩ ciarũgamire, tondũ twĩna thirĩ mũnene mũno wa andũ a China. President nĩ arathiĩ kwaranĩria na andũ acio akĩmere rĩu rĩ twĩna thirĩ wanyu, twĩna mbeca cianyu na tũtirarega, tũtikĩaranĩrie tuone kana no mũgĩtuongerere kahinda tũkĩrĩharĩhe kahora na mũtuongerere tũnini twambe tũkĩrĩkie bara ona tũkĩrĩhaga rĩ andũ magĩthiĩre bara irĩkũ. Tondũ rĩu menya nyũkũ tũrarĩha thirĩ na bara andũ matirathiĩra, tondũ ciakĩtwo igakĩnya nuthu, tondũ nĩ kwanjĩtio bara nyingĩ mũno nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, na yarĩ ya mbeca cia ngombo. Rĩrĩa mbeca icio ciathire ikĩrenga, makontractor mothe makiuma site makĩrega gũthiĩ na mbere na wĩra tondũ matirarĩhwo, tondũ bara ĩrĩhagwo kĩndũ gĩtagwo milestone. Waka 10% ũkanengerwo mbeca cia 10%, waka 20% ũkongererwo. Rĩu rĩrĩa mbeca ciarengire, China ũrĩa wothe waka na makontractor makiuma site, tũrenda andũ acio macoke site. Rĩu president nĩ araumagara tuone kana hihi no one $1 bilioni, tondũ tũngiona $1 bilioni icio nĩ kĩndũ bilioni 150, no tũhote kũnengera andũ a mbeca ciao ciothe iria marutĩire wĩra nĩgetha macoke site. Atĩ ona tũkĩũragia China ũreke tũrĩhe mbeca icio kahora na tuongererwo muda wa kahinda ga kũrĩha, barabara irĩke, andũ makorwo nĩ maragĩthiĩra nĩgetha ona makĩrĩha thirĩ rĩ ũgakĩmenya ũrarĩha thirĩ wake. Rĩu rĩ tũrarĩha thirĩ ti mbeca nĩ ũrarĩha o mwaka nĩ ũrarĩha na bara ndũragĩthiĩra. Rĩu nĩkĩo president araumagara. Thabarĩ icio imwe ta iria president athiaga nĩ cia bata mũno. Ta niĩ ndirĩ mũthii mũno, ũngĩona nyoksi ngiumagara ngĩcoka njokaga moko matheri. Niĩ thiaga kũrĩa kũramathwo na ndiendaga kumagara. Ona gwĩ kahinda ndĩmaugaga atĩ niĩ ndiumagaraga, atĩ nĩ ndatunyirwo wĩra, mũndũ ũyũ agacagua aheirwo wĩra wa kũhũrana na njohi, aheirwo wĩra wa kũhũrana na kahũa, andũ angĩ nĩo matũmagwo nja wendekaga atĩa ndatũmagwo. Ona ti president kwaga kũndũma, maita maingĩ nĩ niĩ ngoretwo ngĩmũria president handũ ha kũndũmaga korwo no wone mũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũmũtũme, tondũ niĩ he wĩra ũhete na nĩguo ndĩrang'ang'ana naguo, na angĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũngĩhota kumagara athiĩ eke ũguo ũrendaga no njokie ngatho. Na president akanjigua, no kwĩ handũ agĩkinyaga akanjĩra haha rĩu harenda gĩkĩro gĩaku, tondũ nĩ njĩtĩtwo niĩ mwene na ndingĩtũma minister, ndingĩtũma cabinet prime minister, haha nĩwe mwene ũgwĩka na ngĩkĩrĩ o mwana mwathĩki ndingĩng'ang'ana na president. No nĩ tũgeragia mũno tuikare o gũkũ Kenya, tũgeranie na maũndũ marĩa marĩ kuo na tũgerie mũno gũteithĩrĩria president gũkĩria economy rĩrĩ, na tũgerie mũno gũcerera andũ aitũ kũmatarĩria ũrĩa tũreka na mũno kũmathikĩrĩria. Nĩ watwĩrĩte mwena mũnene wa bũrũri President William Ruto atĩ mwatonya he okorwo kĩ kũndũ mũkĩenda kũnyihia nĩ mathirĩ, gũkomba ngombo. Nĩ wagweta nĩ tũgũkorwo tũkĩona president agĩthiĩ China, nĩ twĩkĩte atĩ wakorwo hĩndĩ kwana kombwo nĩ hĩndĩ ya thirikari ĩno, atĩ rĩu nĩ tũkĩrĩtie nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩakombetwo. Macio mathabu ma maheni, ithuĩ ti mbeca tũrakomba nĩ kũrĩha tũrarĩha mathirĩ marĩa twakorire. Tige nĩyo tũraugire atĩrĩrĩ, rĩu ona tũkĩrĩhaga rĩ bara ici itikĩrĩkio
tondu na tene ndiu kana we wakiri muciare riria kwari mikawa yakorwo hu gicagi-ini ri mundu ni aguraga cai na tothi ugakinina cai na nduninite tothi mwendia haria agakuongerera gacai gakuongerera ki ya kurikia tothi turauga atiriri mbeca ici turari hato ni nyingi muno na cina ruo runene muno ri na no nginya tukirehetwo ni cia kombirwo ri cia kombirwo mbeca cia gwaka barabara nginya gatagati bara ici ti ndiku riu ri tutirahuthira bara andu mari ona thina wa bara na no turari haki mbeca ndureke tukiaria na andu aya roni riu matwara tware mbere hanini na tukimere tondu wiro ndwarikire ri mutigituongerere tunini tukirikie ona tukiri hari andu aitu magakiona niki tureka ate turariha no uhoro waku ati nitukombete gukira thirikari yariho icio ni ndeto cia maheni icio ni ndeto cia andu aria matucambagia kuri andu aingi muno matucambagia aria matari metikira ati mugathe niwe president wa Kenya aria maugaga ndangihota aria maugaga ndagirire andu acio matiri matigana na ithuĩ no tukwenda kumera atiriri gutire mbura yuraga na ndike no turakirora mathabu tutarakirora ati ni mundu wokira your excellency auga turarora mathabu ithabu tukerwo riu ngombo ni kinyire kuria tiririoni kirire ri ti mbeca njeru tukombete irahaica ni undu wa kindu gitagwo ndora thiri ucio riria wakombetwo ndora ri ciringi 110 okay no komba gukindora nyox riria turari hari urari huna 140 koguo ri he ciringi 30 he ndora ciongerereka tutakombete riu ucio niguo murigo turakuithio riu ri ndora no tithio tukihaicitie ikihaicite kundu guothe thiini wa bururi thiini wa thi koguo kaundu karia kariho ni ati mbeca iria ciongererekete ironeka tari ithuĩ tukombete nĩ ũndũ wa ndora kũhaica ikauma 115 115 igathiĩ 145 koguo mbeca icio ci hau igũrũ cia ndora rĩ nĩcio ironeka ta ngombo yongererekeire kana tarĩ president William Ruto na thirikari yake arakombire no ũguo nĩguo tũmĩte tondu thirĩ ndũkombagwo na ciringi ya Kenya ũkombagwo na ndora kana na euro koguo cia haica rĩ thirĩ ũgeka atĩa ũkongerereka nigetha tume ha mwaka umwe thiini wa utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa president William Ruto nawe nituronire reshuffle cia cabinet na ni kuri na ataramu a uhoro wa uteti makoretwo magitariria ati hihi kwaya gukorwo thirikari yanyu thiini wa wamurani ni mwahitirie kana mukithie njira iria tagire tondu ni mwendaga gutuga andu aria mamunyitirire hindi uteti na ti ni muonete mahitia maria mwekire nikiratumire tugie na reshuffle na ruo guo mwaka umwe tinarua mwaka umwe kahinda kanene muno nyox reshuffle ni kindu gituraga gikagwo miaka yothe na president ena uigiriki na ni ahetwo hinya ni gatiba wa kubanga thirikari yake president no wekirite maminista macio haria mekirite na ni undu wa kurora wagiriru wa urutire wa wira arona ni akwenda gucenjia hana haria hihi we ukorora kiri haha kauga pana ikiro ciaku ndacirora ri ngwiciria no ruteithie muno makiria mwena uyu riu ndigwiciria ati kuri mahitia president yekite akiorota andu acio tondu ukorwo hari mahitia nyagira maheririe na gutiri mundu areheririe hakiri hindi aririe na akiuga ati nginya ni arona te kuitheria wakoneta ministry ina yanyoka gakauga ngona ta ngumenya maundu maingi na uria tuthiite ni ndrona tutakurutithania wira na nyosiona kwa kumushi twana twaku turatweku kuri kemituki ukira kala kangi kuri karikeo ukira kala kangi kuri gathiki ukira kala kangi no twana tutu wothe ne twaku riu ri watu kani ugutumana nduka-ini ukagire cukari ri ukorora kala kahanyuka akahiuka agiko wina ageni mokire ri wakera we hanyuka ure cuka ure cukari wikangi gukera ikarahana etwa mukire ageni gutire thina urari ku ati president ati na thina na andu aria ahire wira no mibango ya thirikari yake na ni endekiritio ni gatiba ona nie mwene ni wa uhete wira no muthi maira mari ahete ni akurora ndiraruta akajire uyu ndakuhete rire kenengerengania uyu reke nguongerere no ni hari ni gutiri wira ari ajeheria athia kwa kinyongagirira mawira kuringana na ndiraruta ona ndu hihi arona ni ukwenda mundu wina mituki mundu gukira tene mundu kuhanyuka mundu
mundu wira murugamo murumu akajira wira uyu tindika koguo reshuffle yo ne ya kawaida na president aheyo mweke banga thirikari yake uri akwenda tondu niwe president wa Kenya na niwe wina mandate ya andu wa Kenya na andu acio the niwe mahete wira na ni wira wake kumenya niwe akwenda kuhe wira na ndigwiciria kwi mahitia president yakite kana kwina thina wiku we wira ucio waheyo igira wira-ini wanjiririe kuruta wira urute angiona ndwagirire no agucenjio ringi agutware handu hangi na biu angiona no waremwo ri ena uigiririki wa gukwira wikete ume na arehe mundu ungi koguo ndigwiciria thina wiho uyo no mibango ya thirikari na reshuffle ituracikagwo miaka yothe gutire ruriri rurongoreirio thini wa reshuffle icio ni ndigwiciria kwina horo wa ruriri wiho tondu muno ona ngikirora nyumba ino itu iturwa citu iria twina cio no cio turatigirwo nacio no andu maracenjanirio korwo ni giturwa kiria kirari na Moses Kuria kia biashara kiranengerwo mutumia witu wa kule Nyandarua kule ndagwetagwo Rebecca Meano kirio thini wa nyumba itu korwo ni kule kwa migunda kurari minister witagwo Sakari Njeru maracenjania na minister gwitwo Alice Wahome wiro cio ri no andu a nyumba ino itu marekate mararuta koguo kali o mapari na qualification your excellency chire qualification gucenjania wira ri hakire thina uriku umwe arari kwa migunda ungi kwa mai president arekate aramacenjania kuringana na uria ararora uigiririki wa andu acio hi akona weri no urutarute kwa mai muno makiria hihi uyu eri kwa migunda ri wina uigiririki ndigwiciria ni ndarora no twakiaria na president ithuĩ muno ta nyumba ĩno itu twĩ sawa tondu iturwa iria ciothe atuhaire ciothe ire moko-inĩ maitu twĩna gĩturwa kĩa mbeca kĩrĩ moko-inĩ maitu twĩna gĩturwa kĩa ũgitĩri kĩ moko-inĩ maitu gĩturwa kĩa biashara kĩ moko-inĩ maitu gĩturwa kĩa maĩ kĩ moko-inĩ maitu na gũtiramakania nũ wĩho wona nĩ mũndũ wa nyumba ĩrĩkũ ĩno itu tondu icio nĩcio iturwa iria twaiguithanirie na president na no citu na gutire kiehutite kuma kuri ithuĩ koguo ithuĩ twĩ sawa aria marahirwo wira hau aheo uthii urute no urute tutakaruta ringi na no ngwenda kuoya mweke njire andu arĩa mahetwo wira na president thĩinĩ wa Kenya marute wira na hinya na marute na kĩo na merutanirie president yokiraga tene kuruta wira nie njukiraga tene muno kuruta wira tukaruta wira na kĩo na muno andu a nyumba ĩno itu arĩa mahetwo wira ni president ndimarĩrĩirie na ngahakikisha ati nyumba ĩno itu ni undu wa uigĩrĩrĩki witũ thirikari ĩno ya president na kura iria twamuheire twina iturwa nyingĩ muno thĩinĩ wa Mount Kenya region andu arĩa othe mahetwo wira ni president a nyumba ĩno itu ndi mutongoria wao rucini ruru ndinyihitie muno ni ndamathaitha mutikana tuconore waheo wira ni president urute wira tutakaruta ringi nigetha no heirie nyumba ĩno itu gitio ona nie mwene mahirie gitio gwe president na kuri andu a Kenya na andu aitu ni andu aruti wira na ndina mwihoko ati andu arĩa othe tuhetwo iturwa thĩinĩ wa thirikari ĩno ya president ni tukwirutaniria ni tukuruta wira na hinya ni tugwika maundu maria marakenia president na marakenia andu a Kenya nigetha onake akirora akauga atiriri iturwa ici ndaheire andu a Mount Kenya ri ndaheanire kuria ciagiriire na ndaheire andu arĩa magiriire koguo nie no kuria andu othe reshuffle nĩ rekirwo kuria uratwarirwo thiuruta wira tutakaruta ringi kuria we urerirwo uikare harĩa urari thie na mbere na kuruta wira ũrĩa uraruta na president ni mundu mwega ngoro njarie na ndari gikoro ni mundu mwega na ni athikagiriria na koguo aria tuhete mawira turutanirie ta ni ndirutanagiria muno nyoks muno ndi tondu nani wira ucio ahete ni gitio ahete na akahe nyumba ĩno itu na ngacokia ngatho muno gwe president na no nginya nani nyumba ĩno itu ndikana miconore nigetha muthenya ũngĩ rĩrĩa itagakorwo ndikuo ri miaka ĩgoka ri no gwatuĩkaga atĩrĩ andu a nyumba ĩno ri andu aya Mount Kenya ri ni aruti wira riria mundu ugitwo Rigathi wa Gachagua ahetwo wira ri arutaga wira ta hiti icio ni hiti cia wira reke tuingire nyumba ĩno ri tucarie hiti ĩngĩ ya wira rute wira nie riu no rihoya riakwa kuri andu a nyumba ĩno itu aria tuhetwo iturwa ni president twirutanirie na turute wira na hinya thogora wa muturire gutire mu Kenya utarateta kana ni kirimaini kana ni kona iriku ni tondu ni marauga thogora wa muturire ni utuikire ndurahoteka
mishara a Kenya matinongererwo no mathire ni maingihite ni mararengwo magoti ni turarengirwo ria nyumba ni kuratuika ni mekurengwo ningi mangi ni tuguka uhoro wa NHIF no tareke twambe turore mukenya ucio na gwata uria nginya wi biacara-ini uria urauga ni turi na thirikari njeru turai na mwihoko muno no nginya magoti mari ithuĩ twĩkĩrĩirwo ni matumite biacara citu ireme kurutika. Gwenda kwira andu aitu matigakue ngoro ni uhoro wa muturire wa maisha wa muturire wa iguru na thogora wa muturire wa iguru na ti Kenya iri iki ni kundu guothe na ndimere nitugeretie muno kugeria guikurukia thogora wa muturire thi ta riu tukiigira Nyoks twakorire fertilizer yendio ciringi 7,000 na twaingira president tugiikara thi nake ndundu-ini yake ya minister na tukiuga nigetha tugerie gucokia maisha thiri tondu urimi wi bata muno thiini wa Kenya ri thirikari ikire mbeca tunyihie fertilizer kuma 7,000 nginya 3,500 na tugika uguo na nikio andu aria maremire na fertilizer iyo na Ngai nake agituika wega agituiguira tha agituhe mbura magukorwo na magetha mari iguru muno. Ni turacokire turauga fertilizer iyo nigetha ona kwagirire muno makiria ri yume 3,500 yuke 2,500 uria turauga ni atiriri agikorwo uraguraga fertilizer ciringi 7,000 ri uranyihirio nginya 2,500 ri nacio ni igukaba haria ungikorwo urongereirwo bei ya kindu kina koguo njuge ni turageria na wona magetha maya mekuo na moka na no twina mwihoko ni turero ni atrabu ni gukorwo mbura nene iri to ya El Nino no ndi turahoya Ngai atuhe mbura njega mbura ya kimera ndagatuhe mbura ya guthukangia indo kana ya kuruta andu muoyo wona andu mahuthira fertilizer no turahuthira riu ino turaheana kahinda gaka na 2,500 na Ngai atuhe mbura njega ya kimera ni tugukorwo na magetha mega na andu ni magukorwo na irio cia kuria tondu kindu kiria kibata muno Nyoks thiini wa muturire ni kindu gia kuria ona wikaga maundu maya mangi mothe kindu kiria kibata muno ni mundu kwanza akorwo na irio cia kuria acoke akorwo na handu ha guikara acoke akorwo na handu ha urigitani ni undu ugima wa mwiri na maundu macio nimo turongoroithie ta riu ngirora Nyoks twina andu metagwo CHV community health volunteers athuri acio na atimia acio kuria matura-ini maturite marutite wira miaka mingi na magateithia andu aitu muno ni undu wa kugiririria ndwari tondu Nyoks ndwari iria nyingi ikinyaga Kenyatta National Hospital iria ikinyaga level 5 hospital na level 4 hospital ni andu kurwarira kuria micini matoi andu acio turacokaniria andu 100,000 turanyitana na county turauga andu acio matuire merutire na ni marutaga wira bata muno turaria na andu meho athungu maratuteithia maratuhe kits cia kuruta wira macini ya guthima cukari macini ya guthima thakame na maundu macio mangi andu acio 100,000 turauga atiriri ona gitunyo mwana ni ikagirio ki mungu ona oreke tumacaria kindu tumaikirie nigetha ona tugikurie ngoro ciao ona o makeigue ni tuma appreciateaga na andu aria mateithagia icagini ni ma appreciateaga andu acio turauga gatagati gaitu na county tuiguithanirie kagina karia mariheagwo county ikaruta nuthu thirikari nene ikaruta nuthu nigetha mahote kuingira matura-ini tondu Nyoks atrabu maratwira atiriri garama ya kugiririria murimu ni maita 9 kuhonia koguo ri ungithio menyeke thakame yaku ni rahanyuka o gatene na hanyuka muno ri ndukuhuthira thogora munene gugucheka ukira thakame yaku yanyukage na ndui ugatwara thibitari ririo nyitirwo ni stroke koguo njuge he maundu maingi muno turageria na ni marathie wega na ni ukiwe Nyoks ona mwana ndagiciaragwo na muthenya mwathia wa mieri 9 na ona kana kangiciarwo ri gatingianjia guthie na maguru kakanjia kuria mbembe gakenge kanjagia gukuruma gagathie uguo gakagia magego gakanjia kuria mbembe gakarugama gakanjia guthie ithuĩ kuma twaingĩra nĩ mwaka ũmwe nĩ tũheo tukahinda na andũ no makuona matunda ma wĩra ũrĩa tũraruta na harĩa tũgereire
na bururi uyu tugeretie njira ria yagirire na ni kuritu na mugikuyu ugaga mwendi uthaka ndacayaga koguo ri andu tu mareke tuheo kanya kau tuthie turungite na ni gukwagira ni andu mangiremwo ni tondu taru ni turonaga aguri biashara makiuga biashara ni ikurema ona igoti ritu kongania ku Your Excellency angikorwo ni mekuigwa ni twahihinywo muno taru mundu urari na kamushara gake taru ni turaroraga aduti a wira a thirikari ni gukoragwo na mbeca irio tangio ya roni makiria na irio gugagirwo ni kuriho a third na riu ni ithire ni ciakira ningi ni twawarengwo igoti ria nyumba na tukiaria hau no twende na kumenya nyumba ici ri mutaratara wa mbere kana phase 1 ikaneanwo ri na ikanewa tiriri nyoksi to no wega ndaririe endo itu andu a nyumba itu na andu a Kenya bururi uyu ri twarithio na mbere ni igoti aduti acio airo rauga thirikari ri mari hakuna igoti riria riunganagio na ringiaga kunganio ri matire mushara barabara ici turauga ri ni igoti riunganagio igaku thitima no marona nayo ri ni igoti riunganagio nigetha thitima ikinye gutiri President William Ruto angiruta ciringi yake muhuko tondu nake no mundu wa kuheo mushara atwarithie mbere maira ma Kenya muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki muthuri twendete na tukahe gitio muno ni atwirire bururi wakagwo na igoti na ungiaga kungania igoti bururi ndungithie na mbere boguo mamenye atiriri twaga kungania igoti no tukombire mbeca na mbeca icio twakomba no tukariha na itikarihwo ikarihwo no igoti rikonganio koguo ndimere ni turamenya ni kuritu no nginya tunganie igoti tondu twaga kungania bururi ni ukurugama koguo njuge andu ni makunyitia muthiori na nyumba icio ri muno nyoksire ungithie guku Nyairobi ri uthie kuria Mathare uthie kuria kundu gwitwo Korogocho uthie kuria Mukuru kwa Rubeni ukora andu maikaraga ta nyamu cia githaka matari na mataguikara na gitio matinde handu mangithie gwiteithia siweji gutire riu tukauga reke twakire andu nyumba ina gitio tondu na gatiba itu ndiugite mundu aheo nyumba ina gitio wa keri nyumba ici giakwo ri nyoksire na hau no horo riri ni mahau maira makuonekera ma anake aitu na iritu nyumba imwe ri yakitwo ni andu anini biu ri yakagwo ni andu anana tukauga tungiaka nyumba 200,000 mwakari anake 1,600,000 ri me wira na anake acio ni makuhota gwiteithia namba igiri ni atiriri andu aria mathondekaga matiricari mari wira andu aria mathondekaga mirango ri mari wira andu aria mendagia muthanga ri mari wira koguo ri chain iyo yothe ri ni kuhutia ngoro cia andu aingi muno na ni kuhota guteithiriria andu onao kugia na kaundu mareka koguo njuge nyumba nayo ndingigiakwo umuthi ikirugamira ucio thono ikigwe riu thutha wa mwaka umwe ri andu ni makwanjia kuona matunda ma nyumba icio thono hindi iragiakwo ni cianjitie gwakwo na ni kurika na wona nyumba ici ciarika ri andu ni makwanjia kuingira na nyumba ici irakwo ri anake ni monete mawira aithu turi monete mawira riu ri turageria gwaka nyingi oria kwahotekeka nigetha anake aitu na iritu aitu aria mena kosi cia uhundi andu a thitima andu a gwikira mai andu a kuhura rangi andu a moko andu acio othe mone handu mundu angiroka one boco ketorore murimi tondu kuria gwitu kirima-ini andu aitu ni arimi na riria waingirire thirikari-ini president wira uria mune kwanja akwire andu othe a kirima-ini makiuga mwathani arogocwo ni uhoro wa kurora urimi uhoro wa kahua Your Excellency ni ukoretwo uri na ruo ruingi muno kuri a Kenya na nginya riu makarigwo marorete ku ni makoretwo makiri uhoro wa kwaga thoko riu ni turonire minara igituika ati yathie kwanirirwo gwatuika ati ona gutiri andu mekuyumiria ni turaigurio kiuga ati ni uracemanitie na makatels na makariha na makauga ati ona ni mekwenda gukunengera kindu kire makatels aya twatura twaragio uhoro wa uri ni matari magweteka maritwa tukauga ni nyokavi na tondu ni kuratuika ni muragicemanitie na uria maragigwetha ati nigetha magikwire ukiriri maregire gwitanirwo niki nigetha murimi wa Kenya wa kahua aigue cama wa urimi thank you muno Nyoks one gitaro giki gitu kia gagata ni kia urimi
na president na uge wake ni anengererio horo urimi tondu urimi ucio ugaruruku waguo ni wendaga njamba tondu bara ya gucokeria murimi gitio giake acokie utonga wake ti bara huthu wendaga njamba na president yarora batoni yake ya andu ake akionania ni ndina uigiriki wa gutongoria maundu macio ningi uhoro ucio wi ngoro-ini yakwa tondu nie mwene ndathomithirio na kahua akinengera maundu ma iria na macani na kahua iria ni tuthiete wega muno Nyoks tondu right now kuria KCC Kiganjo Nyahururu guku Dandora kuria guothe kwina factory ya KCC iria iraguru ciringi 50 tugiuka iria ni riathiete thirika kinyaginya ciringi 30 koguo ni tuthiete wega mwena wa iria na turenda gutindika maundu macio ma iria nginya tutigane yakinya ciringi 60 muno muno ni uronire tugitia mbembe cia yellow mbembe cio cia yellow turendagia ni undu wa guthondeka animal feeds nigetha bei ya animal feeds ithie thi nigetha murimi wa iria wa ng'ombe wa mburi wa ngurwe wa nguku irio cia mahiu maitu cithie thi uhoro wa macani tuthiete wega muno ndetire andu acio kuria Kericho na tukiaria na makiigua na magitikira na magakorwo matari na bara nene na nikio uronire bonus ikiongerereka na ciringi bilioni 2 kuma twanjia magaruruku thiini wa sector ya macani kuria tukoretwo na uritu munene muno ni gwa kahua tondu andu acio maguraga kahua ni matunyithire mateka na makinyitha murimi wa kahua mateka Nyoks tene yani ndagombaga miaka 1970 miaka 1980 twari na andu metagwo Coffee Board of Kenya na andu metagwo KPCU niguo kire kukigia magaruruku andu acio makeherio riria KPCU yarutaga wira Nyoks na Coffee Board twari maga kahua tani milioni 240 riria andu aya kibinafsi mokire kahua gathiete kagithukaga andu magatigana nako andu magakua ngoro riu turendia tani milioni 31 na no igwa twari na milioni 240 andu acio mwaka wa 2019 Nyoks ni ona tini ndarehire magaruruku macio ni ne kuga mathie na mbere ni gwathondekirwo mogaruruku ma kumera atiriri we ndungikorwo niwe urathia kahua we ni uracaria thoko na we ni uragura tondu magithia kahua gaka ri moka makaiya murimi kiria gitagwo milling losses makamuia grade tondu murimi ndariho magacoka tondu no broker ri makauga tuona thoko itari njega na tondu no ene kugura ri makauga thoko ni u matho macio magekirwo 2019 andu acio makirehe bara makendia thirikari guoya matho macio makirugamio mwaka mugima makiuga maheo mwaka mumwe mecirie mwaka wa thirari mawatho magicokio cietagwo Coffee Regulations on 2019 macokio 2019 ri makirwo no nginya mathie na mbere makirituhia uguo na makirituhia makirega kugura kahua nigetha menderie thirikari guoya thirikari yari kuo ri ikigura guoya ikimahingurira ningi mwaka ki umwe mwaka wa 2020 ri magithiuruka makiona atongoria matho macio magiteanirio magicokio matho maria matene makuhinyiriria ki murimi riria president ajirire ndongoria uhoro uyu ri ndaria na arimi twarora matho macio ri tukimacokia ngita mucemanio munene muno wa andu othe aria makoragwo kahua-ini aria maguraga aria mendagia aria mathiaga aria marimaga andu a thirikari kuria Meru thiku ithatu tuikara nao tukiaria tukiguithaniria nigetha kahua gaitu kagire ri twina magaruruku maria makwendekana wa mbere tucokie Coffee Board of Kenya tondu yari kiama kia arimi gitangihiria murimi tucokie KPCU nigetha tuthiagira kahua gaitu gatige kunengerwo andu aya private oni maratuia tucoke andu aya matikaheo license ithatu wiki undu umwe korwo ni guthia gutari undu ungi ureka korwo wi buruka ukorwo wi buruka gutari undu ureka korwo ni kugura ukorwo wi muguri gutari undu ungi ureka andu acio ru mararehe bararere muno marauga maranyita kahua mararega gutwara thoko nigetha murimi anjie kunegena nigetha murimi anegena ri tuingirie guoya tutigane na uhoro ucio tumacokerie license icio na mekaga nje turakimera guoya ri tutiguraga ona tungiheo waburi tutikuoya andu acio ni mokire kunyona okuria gwakwa gicagi na makijira riu ni turenda
tucoke license citu tuthie na mbere na wira witu ngibera license no tumucokerie no na inywe kahua kuria rwaya ri muguraga mbeca cigana ona na ithuĩ rĩ tũkinyagĩria kĩndũ hatarĩ mbeca ici nyingĩ mũrĩaga gatagatĩ tũtikĩgayane mũkĩrĩe nuthu tondũ mũrĩmi ndaumagwo kĩ guoko ngĩbera mũngĩtũhe ciringi 150 rĩ kahũa rĩ no mũthiĩ na mbere niĩ ndiĩ na mbara nĩguo magĩcokire makĩndũmanĩra magĩtũma mũndũ wa kũu gwitũ mũndũ wa nyũmba itũ rutaga wĩra na athũngũ acio nĩ athũngũ mokĩte kũnyona ti nyauthi athũngũ erũchwa koguo katero ti nyauthi no mahũthagĩra njaguti citũ nĩ athũngũ no mahũthagĩra kunda ngũtũme citũ andũ aitũ no matwendetie no mereretie mũrĩmi wa kahũa agĩkĩnjĩra athũngũ aya rĩ marauga maũndũ maya okorwo no ũtigane namo rĩ ona ũngĩgĩcarĩrio ciringi 2 rĩ rũbia rĩ o harĩ kiro rĩ ndeka mathabu ngiuga wo niĩ no gũtonga ndingĩtonga na ningĩendie mũrĩmi wa kahũa ũrĩa niĩ wathurire ũrĩa waheire wĩra niĩ Nyox niĩ ndihiana ũguo ndĩ mũbatari wa mbeca ta andũ arĩa angĩ no niĩ mbeca cia kwendia mũrĩmi rĩ kana cia kwendia andũ a nyũmba itũ nĩ ũndũ wa nda yakwa rĩ niĩ ndingĩtĩkĩra tondũ niĩ ona ndikĩrĩ na mahũthĩro manene tũirio twakwa ndĩagwo tũnini mutumia wakwa nĩ pastor na ndakĩrĩ mahũthĩro maingĩ atĩ njuĩrĩ yake nĩ ĩrenda mbeca nyingĩ ihĩĩ ciakwa rĩ nĩ iraruta wĩra nĩ irahota gwĩthũkũmĩra niĩ ona ndirĩ na bata na mbeca mũndũ gwĩtwo Nyox na njĩrĩre andũ arĩmi a kahũa okorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩmendia nĩ Rigathĩ wa Gachagua tondũ athomithirio na kahũa rĩu tũgĩkinyania hau rĩu rĩ makĩrehete mbara nene mũno marahenanĩtie atĩ mena kahũa ngũnia 200,000 atĩ iria mena cio nĩgetha rĩu thirikari ĩpanĩki nĩgetha tũmahingũrĩre matũgũrĩre ta rũciũ rũtuĩku ndĩrathondeka timu cia gũthiĩ mafactory macio tũrakorire ngũnia 61,000 na ngũnia icio ona ti cia mũrĩmi nĩ ciao iria cia ma estate kahũa ka mũrĩmi karĩ o kũrĩa thitoo-inĩ kũrĩa mafactory na nĩ tũrerire thigari citũ ciothe na Professor Kindiki aramera iheane ũgitĩri round the clock kahũa katika gwĩkate kũiywo niĩ ndĩ na gĩkeno mũthĩ ũyũ ngĩra andũ arĩmi a kahũa kahũa gaitũ kanyuagwo nĩ andũ metagwo America no andũ arĩa magũraga kũrĩ ithuĩ rĩ nĩ athũngũ aya Europe bũrũri wa Germany Nyox kũu ndĩrenda gũthiĩ rĩ nĩguo wendagia kahũa karĩa kaingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ no matirĩ mũtĩ ona ũmwe magĩraga kũrĩ ithuĩ nĩ broker magatwara kũrĩ America tũrateithania na president ndĩreta ambassador wa America wĩtagwo Meg Whitman tũraikara nake gũkũ nake mathaa 5 ona ko ndĩrario na mathĩna ma gĩthũngũ tondũ no nĩ ndigĩthomete mũno Nyox rĩ no tũraiguithanirie ngakĩmwĩra akĩnjarĩrie kahora nĩgetha ngĩhote kũnyita ũrĩa arauga na nĩ aretĩkĩrire ndĩramũria ambassador andũ arĩa manyuaga kahũa rĩ nĩ Americans ona ti athũngũ aya na ithuĩ tũgũragĩrwo nĩ Germany na bũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa Europe magathiĩ makenderia andũ aya anyu rĩ ndũgĩtũrehere o tũmanengere direct handũ ha kũhĩtũkĩra kwĩ broker magĩtũnengere kĩrĩa gĩtwĩgie tũranjĩra na mũthũngũ ũcio na tũraiguithania na aranjĩra andũ acio metagwo Starbuck nĩ agũtũrehera na rĩu nĩ mĩbango ĩrathiĩ na mbere mũthenya kiumia gĩũkĩte mũthenya wa kana thaa 2 ambassador ũcio wa America Meg Whitman na niĩ na minister witũ mwerũ wa biacara na iganda gwĩtwo Rebecca Meano na minister witũ wa ushirika wĩtagwo Cherugui tugakorwo ndundu ya andũ ana na nĩ gũcira tũgacira tũbange ũrĩa andũ acio magũka nĩgetha twarĩrĩrie ũrĩa tũgwĩka oke tuonane maitho kwa maitho tũthiĩ tũikare na andũ acio na president twarie tũrĩkanĩre njikare nao njoke ndĩmoe ndĩmatware kahũa-inĩ ndĩmatware factory ya kũrĩa Kagocho ndĩmatware gũkũ Mũrang'a ndĩmatware kũ niĩ mwene ngerutĩra okorwo nĩ kiumia kĩmwe tũthiũrũke nao tondũ ona kahũa karĩa athũngũ aya matwaragĩrwo Nyox ti karĩa gaitũ abana gaitũ kagũragwo nĩ andũ aya makoya kanini magacamithia gathĩ iria ingĩ karĩa gatarĩ cama makamenderia rĩu ndĩreaga mũthũngũ ũcio atĩ ndĩ mũtimia ũcio tondũ wa mbere tũramũrugĩra kahũa gũkũ na nyina Gachagua aranyua na rahutĩka nĩ karĩ kega pure tũramwĩra rĩu we ambassador rĩ athũngũ aya anyu America rĩ matũgũrĩre kahũa gaitũ manyue karĩ kega gothe pure original handũ wa gũcamithio gaitũ gakoywo gakongererwo kanini kuongerera mũcamo arakena mũno na njĩra nĩ agũtũteithia ona tũrĩ o hau twĩna ciringi bilioni 2 gũkũ gwa KPCU
na turenda gucaria bilioni ingĩ kuma gwĩ thirikari na bilioni ingĩ 2 kuma Cooperative Bank na wĩra ũcio nĩguo ndĩraruta kiumia gĩkĩ ciringi bilioni 6 kahũa ka mũrĩmi nĩ tũkũmũgũrĩra mũrĩmi witũ ndakũneana kahũa kũrĩ broker tondu mũrĩmi ena thĩna rĩ ndera arĩmi mahorere katũcokanĩrie mbeca icio tumagũrĩre tukaiga thito twakaiga thito rĩ athũngũ aya maroka nĩ tũkũmenderia na ndĩrĩ arĩmi rĩrĩa nduma ikimanĩte ki ukirie gũkĩa mũthũngũ augaga the darkest hour is just before dawn bara ĩno ya kahũa tutigĩtie hanyani na marigũ na nĩkĩo itangĩrekia ta rĩu rĩrĩa ndĩrarĩ Rũraya nĩ mabangĩte kũgarũra maũndũ marĩa mothe njĩkĩte mageta mĩcemanio na andũ arĩa matũhũraga na katero makenderia thirikari guoya mũndũ wa Gachagua nĩ arathũkia thoko nĩ thũkire rĩhingũrai reke gatwarwo matũgũrĩre ciringi 30-40 ndĩra arĩmi ona ng'aragu ya mwaka ũmwe Nyox ĩninagwo na thani ĩmwe andũ aya matũhinyĩrĩirie mĩaka 30 andũ aitũ kwanza andũ a nyũmba ĩno itũ gũtiũmĩrĩrie tu hanini thikũ nini na ndihakuhĩ gũtoria na mwanjĩrie ndanyita rwatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke rĩu ndeto icio tũraririe na andũ a America nĩ njega ira Nyox arabu mararĩha arabu kuma kũrĩa Dubai andũ metagwo DMCC Dubai Multi Commodity Center kuria macani maitu mendagĩrio kuria thĩinĩ wa Dubai makoragwo na thito nyingĩ mũno ndarigwo kuona macani maitu nĩkuo tũtwaraga macani maitu andũ a thĩ yothe magoka makagũrĩra macani kũu makagũra wega mararĩ haha ira tũraikara thĩ nao na minister witũ wa cooperative na mwanake witũ PS umĩte kuria tigania etagwo Kiremi mwanake mwega mũno mũndũ wa bata mũno wa nyũmba ĩno itũ mwanake ngũmwenda mũno na ngakenda mũno niwe nĩ kwenda mũrĩmi na gwĩciria ũhoro wake na arabu acio nĩ metĩkĩrĩte nĩ magũtũhingũrĩra warehouse kuria Dubai cia kahũa ga Kenya nĩgetha mũndũ ũtangĩhota gwĩkinyia gũkũ rĩ akagũrĩra kũ tondũ rĩu broker icio ya kahũa gaka gaitũ ikoya gothe mũndũ wothe ũrenda no nginya agĩre kũrĩ cio na moni andũ matarĩ andũ wega tondu nĩ magwendagia wega mũno na mũrĩmi ndauna guoko nĩguo ndameraga atĩrĩ mũtikĩendie ũguo mwendagia okorwo nĩ $500 mũgĩtũnengere nuthu mũrĩa icio ingĩ matingĩigua marenda kũrĩa gĩciothe tondũ mamenyerete rĩu ona twatwara kahũa gaitũ kũrĩa warehouse icio tũhingũre obici ya KPCU Dubai tondũ twĩna obici ya KTDA Dubai ya macani tũhingũre obici ĩngĩ teo ya kahũa gaitũ kahũa gaitũ gothe tũtware kũu Dubai kahũa kau nĩ gakuona thoko njega nake wona Ambassador Meg Whitman atũrehera andũ acia Starbucks ngwĩre Nyox mũthenya ũrĩa Starbucks agakinya gũkũ katero icio igoka kũnjaria irutĩte rũrĩmĩ tondũ nĩwe ciendagĩria rĩrĩa kaigua atĩ President William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ monana haha kwa haha na mũndũ ũrĩa ũgũraga kahũa America ũrĩa mendagĩria goro atĩ nĩ moka tuonana direct tũmendagĩrie magoka kũnjaria marutĩte rũrĩmĩ no niĩ ndikeyũmia hapana mangĩthiĩ mone biũ nĩ makwenda gũtũgũrĩra wega rĩ marĩ kanyamũ kanini ka broker tondũ broker no nginya ikirie kanyamũ karĩa ga Nyox no ndũngĩkĩrĩa mũtĩ ũrĩa matunda ũrĩa mathangũ ũrĩa nginya mĩri rĩu njugie atĩrĩ Nyox twĩ handũ hega na niĩ ngwenda kwĩra andũ a kahũa niĩ ndirĩ mũũgĩ mũno no ndirĩ kĩrimũ kũrĩ o kaũndũ njũĩ mareke tungerie na nĩ ndĩrageria na niĩ hau nĩho ngoro yakwa ĩrĩ na niĩ nĩ njũĩ Ngai ũyũ witũ tũhoyaga ũyũ wateithirie President William Ruto na Rigathi wa Gachagua magĩũka inĩti ici gũtirĩ kũndũ athiĩte arĩ o gũkũ na nĩ akũiguĩra mũrĩmi wa kahũa tha na niĩ nĩ ndĩrona rĩu twĩna njĩra njega twĩna njĩra njega mũno ya America twĩna njĩra njega mũno ya Dubai na niĩ nĩ ndĩrona umithio na Ngai witũ nĩ agũtuonekanĩra nigetha tũthiĩ break hihi tũhinge ici cia mũrĩmi nĩ tũkũgeragia kiugo gĩa gĩthũngũ guaranteed minimum return hihi rĩrĩa twagĩa maũndũ mamwe mothe mũrĩmi nĩ arĩmenyaga atĩ kahũa gakwa gakorwo twauga nĩ ciringi cigana gatikagwa thĩ wa mbeca icio guaranteed atĩ mũrĩmi witũ nĩ akagĩa rĩu maũndũ mau watarĩria rĩ twagĩa mũcemanio ũcio your excellency hihi mũrĩmi nĩ hau nĩho tũrorete Nyox na
maundu macio nimo tugakoo tukiagia na mu America ucio gura kahua to ni manyu wa kahua gaitu in fact uhotani uria munene muno Nyoks ni ati Ngai ni ahingurire murango Rigathi wa Gachagua acemanie maitho kwa maitho na mundu ronyu wake kahua gaitu tondu aturete ahithitwo ni buruka ici magekira bathia ati ithuĩ tũtingĩkinyĩra mũndũ ũrĩa nyuaga kahũa ke gaitu no rĩu rĩrĩa thirikari ya America ĩretĩkĩrire gũtwĩtĩra athũngũ aya magũra kahũa gaitu tuonane maitho kwa maitho twarĩrĩrie rĩu niĩ ngakorwo ndĩ wakiri wa mũrĩmi wa kũmũtetera na kũrũgamĩrĩra maũndũ make na nĩguo kwagĩrĩire Nyoks tondũ rĩrĩ andũ aya nĩ manjĩtĩkirie na makĩnjĩhoka kwanza andũ a nyũmba ĩno itũ na Nyoks wega ndũrĩ warĩhwo na ũru wega ũrĩhagwo na kĩ na wega andũ aya itũ no nginya tũmeke wega niĩ ndĩrauga atĩrĩ Nyoks na niĩ ndirĩ na ũru niĩ ũkorwo na no Ngai no andeithie rĩ hote gũtindĩka maũndũ maya mũrĩmi wa kahũa agĩe mbeca rĩ mũrĩmi wa macani agĩe mbeca rĩ mũrĩmi wa iria agĩe mbeca rĩ niĩ ona ndingĩkinyia hau njuge nĩ ndainũka kũrĩa gwitũ ngahurũke rĩ niĩ ndingĩhurũka na gĩkeno na njuge ũngĩ nĩoke atongorie at least ndige nĩ ndacokeria mũrĩmi gĩtĩo gĩake na ũtonga wake ndĩmere tu ndamathaitha ta rĩu andũ a kũrĩa gwitũ factory ĩtagwo Baricho kũrĩa Mathĩra tondũ nĩ manjĩtĩkĩtie na merire kahũa wao matikananengere mũndũ na makirĩrĩrie gũkirĩrĩria rĩu he mũcaina tũronithio kũgũra kahũa karĩkũ ciringi igana rĩtakaga tondũ acio nĩ manjũĩ ndagĩtwire ndĩ mũjumbe wao njiarĩirwo kũu nĩ moĩ nyendire maheni na nĩ moĩ nyendauga ũndũ nĩ nũmagĩrĩra na niĩ ndanjia ũndũ nditiganagĩria nginya ũndũ ũcio ũgekate ũkagĩra wona rĩu mũcaina ũcio oka tondũ nĩ agũka rĩ tũcainanĩre contract acainanĩre na arĩmi contract ya mĩaka 5 no ingĩ hau rĩ andũ arĩa angĩ matanjũĩ wega rĩ hihi arĩa matakĩnjũĩ wega ta andũ a Mathĩra rĩ kana andũ a Nyĩrĩ tondũ acio nĩ makĩnjũĩ wega kuma gũciarwo gwakwa kũrera gwakwa mĩtugo yakwa nĩ moĩ ndĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ moĩ ndiri ũcuke nĩ moĩ kiugo gĩakwa ũguo niĩ kiugo ũndũ na kanua nĩ njambaga gwĩciria na nĩ moĩ niĩ ndanjia ũndũ nditiganagĩria wona twamba twateithia acio rĩ acio marathikĩrĩirie rĩ makĩrega kũnengera mbũrũka kahũa kao ngĩmera matikamanengere rĩ mona igana rĩtakaga rĩ rĩa mĩaka 5 rĩ aya angĩ othe nĩ makanjĩtĩkia na niĩ ngacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ tũthiĩte wega ona kuoneka gwĩ kũritũ ti kũũru gũkirie kwagĩra na ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩ ndĩrenda tũcokerie Jeff Kuria Mwaro ndagĩka cigana ũna nĩgetha ũkunde maĩ rĩ ĩna arĩmi a irio ingĩ arĩa makoretwo magĩkaya nĩ tondũ nĩ tũretĩkĩria irio ciũke mũno gũkũ bũrũri-inĩ twambia mbembe twambia mũcere twambia cukari nao tũkũmateithia atĩa nĩ tondũ onao no aitũ twĩna mũcere kũrĩa mwena wa Mwea makoretwo magĩteta nĩ tondũ wa thoko gũthũka nĩ tondũ tũratĩkĩria mabũrũri mangĩ maingĩrie mũcere ũkaihũra thoko itũ atĩrĩrĩ Nyoks mũcere ũrĩa tũrĩmaga rĩ ndukinyagia ũrĩa tũrĩaga mũcere mũingĩ mũno na nĩkĩo tũrathire tũrahingũra damu ya kũrĩa Thiba kũrĩa Gĩcũgũ tware maĩ Mwea tuone kana no tuongerere production itũ ya mũcere ona tũngĩrĩma atĩa tũtingĩkinyia mũcere ũrĩa wendekanaga koguo no nginya tũrehe mũcere ũngĩ kuma nja okorwo nĩ cukari rĩ factory citũ cia igwa rĩ ciothe nĩ ciahingirwo koguo rĩ gũtithondekagwo cukari wa kũigana no nginya tũrehe cukari kuma nja kũndũ kũu kwa igwa nĩ tũrarinje na andũ acio tucarie andũ moke makombore iganda icio andũ private tondu iganda iria private rĩ gĩtagwo West Kenya Sugar rĩ nĩ kĩraruta wĩra wega gĩtagwo Butali nĩ kĩraruta wega no iria irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari rĩ nĩ ciagũire njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma twĩkĩrĩre ũhoro wa ũrĩmi hinya mũno rĩ nĩ tũtige kũrehe irio kuma nja tondu tũtirĩmaga irio cia kũigana cia kũrĩo nĩ andũ aitũ koguo nĩ kĩorona tũkĩgũithia bataraitha nĩgetha mũndũ wothe ahote kũrĩma na tũkoria nginya aciari aitũ Ngai angĩmahutia metĩkĩre ciana ici citũ maciĩgaĩre mũndũ gakuota kanuthu ĩka onokorwo matikũmanengera taito matikae kwendia tondũ na mwana witũ no ciana citũ nĩ cia thakame hiũ ũkagaĩra mwana waku okorwo nĩ gakuota akerutanĩria koya tũbeca tũtũ twa Hustler Fund 150 agekĩra ka green house akanjia kũrĩma ũguo njuge atĩrĩ Nyoks nĩ gũkwagĩra na njĩre andũ aitũ magĩe na thayũ na magĩe na mwĩhoko magĩe na wĩtĩkio atĩ kĩrĩma nĩ kĩgariũre
tukwamba guthie break hanini na no tuguka nigetha tucokererie nitukwenda kwaria cia miario ikoretwo igithie na mbere kuria Bomas na ni tugucoka ona tukirore uhoro wa kuria kirimaini no tukwamba gucokeria mundu gwitwa Jeff Kuria Mwaro ekwira mwena wa kana Inoro FM studio ni cito nigetha nake Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua abe kudamai na tugikona no twende hihi atwire kana hihi ngombo to ni turonire arimi igwa makioherwo ngombo cia mabilioni ma mbeca murimu wa kawa macani kuria gwaitu hihi ni ekwerwo tugicoka tukamba guthie break ya nini jetagwo Nyox wakata tugiuka imwe kwemwe kuma guku official residence ya Deputy President mwena wa Karen. Good. Irathia ta Jerry.
nitwamukira twi guku mwena wa Karen official resident ya Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua. Twakwa twathie breki nitwako twarora maundu matiganite no tutanathie breki ndakunda gutariria Your Excellency ati nitukwenda tubetu kiturore oro wa miario nitukoretwo na miario ire koretwo igithie na mbere kuria Bomas gatagati wa thirikari Kenya Kwanza oro ndumwe na mwena wa Azimio ikiambiriria nuonekaga ona niwaugaga we ndukwenda nduri party yayo ona ukauga ndukwenda kugeithania nao tukinyite ku tondu riu ona niturona ta irathie ikoraja nituronete mukanirire muno Bomas nitukugia na kihonia. Thank you muno Nyox. Mundu ona rumo ni nyamu njiruri ona nginya nyongo akora na muikuya kauga mundu ndacokagia kara haria karumeirwo ni njo ndukoretwo siasa-ini no ya Kenya miaka mingi na kaundu kau okagari ndanakona tukathie githurano mundu agathie akahotu akajia maandamano akarehe bunjo andu magakua indo cia andu igathukangio agetwa akahorerio akarehe thiini wa thirikari nigetha ate ahorere aingira thirikari no ikaragana mwaka wa 1997 muthuri ucio murata witu itako mutengura ni ahotirwo ni Moi agiuka akirehe bara agitwo ni Moi akihoreria akirehe thiini wa thirikari agituo minister wa energy agiuka agituo secretary general wa KANU aingira thiini akiharagania thirikari ya Moi mwaka wa 2007 akihotwo ni mugathe muthuri witu uhurukite wa bata Mwai wa Kibaki akirehe ngui andu magikua andu makigurara indo cia andu igithukio agitwo akihorerio akiingira thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki akirugamia wira mwaka wa 2017 akihotwo ni mugathe muthuri witu twendete Uhuru Muigai wa Kenyatta agiuka akirehe bara akirehe maandamano akirehe ngui andu magikua andu makigurara indo igithukio agitwo ni Uhuru wa Kenyatta president witu twendete muthuri witu riu uthiete retire akimurehe thirikari-ini yake thirikari tu ikiharakana riu ningi turamuhonda 2022 thutha wa mieri 6 akiuga ningi angania iru o uria ugaga akianjia kurehe maandamano ningi kiuga tutingitikira indo cia andu ithukio muno andu cia nyumba ino itu ningi rugama na murugamo ucio na ria ndatigitwo ni president ingi murugamia na gutiri ndakinyina Nairobi na gutiri kindu kia mundu giathukirio no president agigitumana president akiuga ni no makiaranirie ngira president no makiarie no ndeto icio gutiri kundu ingiuma na gutiri kundu ingithie tondu bata wake no kwenda kuingira thirikari-ini na njira ya ngungo ahitukire kawaru na nie ngikirugama kidete gikiuga nie na andu a nyumba itu twina ciaci nyingi muno thirikari-ini ino na ithuĩ tũtingĩmũgaĩra thirikari na tũtingĩkĩra ingĩrĩ tondu oka thirikari ndio no kuharagana na ngĩrũgama na mũrũgamo ũcio na nĩ ndĩgũthikĩrĩria nyũmba itũ ũrĩa augaga na president tũkĩaria na tũkĩiguithania tũtingĩtĩkĩra rĩu nĩ agĩcokire agĩthiĩ kũrĩa gwĩ president wa Nigeria wa tene wĩtagwo Obasanjo akĩmũthaitha amũrehe gwĩ president na president akĩmwamũkĩra tũkĩiguithanĩria mũthikĩrĩrie tondu kwaria nĩ kwendana nĩguo agĩtuĩkire kũgĩa na mĩario na ningi kiuga miario iyo ri ndiwe ni yake tondu githurano ni giathirire na ngome itulikaga ni guthinjirwo ngikira president na tondu twindu gumuna ni twaragia ngimwira no kugie na miario no miario iyo ri haria kurikira ni ngwenda kumenya ni ha angoro ikurikira ngairi-ini na mundu uyu na andu ake moke thirikari-ri ni ndire hau na andu a nyumba itu tutiri hau president akiuga onake ndangitikira tondu we kwanza we mwene ni ruo rwa ngeithi we mwene ta mundu kiumbe na ruo ruria agereire ta mundu binafsi na thina uria bururi uyu ni undu wa ngeithi tondu andu a mungethaniro magirwo guceka thirikari ndigathukie no riu mokire makiingira thirikari ni magituika thirikari gukigia na wici muingi muno mathiri maya magikwo uguo na economy rigithuka tuikarekanira ni president ni sawa sawa tuthie twarĩrĩrie ũhoro wa IEBC na niĩ ngiuga ko ni ũhoro wa IEBC ũrarĩrĩrio nĩ niĩ ndĩ na thayũ na ndirĩ na mbara tukiuga twarĩrĩrie ũrĩa mũndũ ũcio tũngĩmũthondekera gĩtĩ kũrĩa bunge ahotage kũng'ethanĩra na thirikari handũ wa gũthiĩ barabara gũikia mahiga na gũkoma barabara rami-inĩ rĩ aheo mũcara andĩkĩrwo andũ aheo ngari ang'ethanĩre na ithuĩ wĩra-inĩ niĩ ngiuga ĩyo nĩ njega
tugikiuga ni hari undu ukoragwo ho wa two-third gender rule uria atimia tungimateithia makoragwo me kundu guothe ngiuga yo ni njega ni yariririo ugituika kwariririo horo wa CDF uria ngikirwo katiba-ini na nie ngiuga yo ni njega ni yariririo ugituika kwariririo uria andu a senate mangiteithio na mbeca cia kuhota guthiururuka gucheka wira urathie na mbere ngiuga yo ni njega ni yariririo ugituika kwariririo horo wa women rep uria mangeheo kigina gia maendeleo kuria thini wa county ngiuga yo ni njega ni yariririo no nie ngikiuga angikorwo ti ngeithi irariririo angikorwo ti uria andu aya makugairwo thirikari kurariririo nie ndire namba ni guthie kwario no nie ngira president ndiiri na nyumba yitu ri tondu nie ngithie miario ndire na thachia miario nie ndira wira muingi muno wa kuruta na nyamu icio marauga ci safari icio itingiariririo uhoro wa githurano no warikire ndungiariririo tondu githurano ni giatwarirwo Supreme Court na tugituika na ithu twahotarire ngikira president miario ni miega ni thiario no ngimwira nie na nyumba itu nigetha tuiganire ri no tukwenda gukorwo na andu a nyumba itu aria twitikitie thini wa miario riko iyo andu matangiendia nyumba ino itu andu matangigurwo mbeca na andu matangienderio guoya na nie ngiuria president na gitio kinene muno tondu ndi muhete gitio ngimwira ngitikira munene nigetha nie na nyumba itu tuiganire no twende miario tongorio ni Kimani wa Ichung'wa tondu Kimani wa Ichung'wa ni njamba ya nyumba ino itu ni mwanake mugi uri urume no taguraga guoya na muno muno ni erete nyumba ino itu na ngoro yake yothe na hari andu aria ndi nao ni mwanake uria ndihokeire nyumba ino itu ria itari kuo ndingikorwo nyumagarite Ruraya njiraga Kimani nirathie ikagia ritho na wikare uhingurite gutu urore maundu ma nyumba ino itu ungiona kaundu gatarathio wega ukanjira Kimani wa Ichung'wa ni njamba ya ruriri ruru rwitu na ni mundu nie ndimwihokete nake ukwo ni ruriri na ni menyaga na ni njui Kimani ari miarie-ini yo nie ngomaga na ngorota tondu gutiri undu ungihitana tondu ndangitikiria ndeto cia ngeithi na ndangitikiria andu acio moke guthukia nyumba itu kana moke gutuhatiriria coka ngiuga nigetha njiganire biu ri njamba itu itagwo Ceci Mbarire uria turoga nake mbarano ya kahua mutimia njamba utari guoya na niwe twahurire nake katero ici kuria Meru mutimia wa bata ngatha ya mutimia wendete nyumba ino itu na kenda bururi wake utangigurwo no utangienderio guoya akorwo ari hau riu ni ria watu wetikirika president nake akiuga Kimani ni njamba Mbarire ni njamba ni ndetekania nawe deputy president reke tuthome andu acio handu hau riria twatumire Kimani wa Ichung'wa na tugituma Ceci Mbarire nie ngeiganira na ngwera kwira andu a nyumba itu gutiri thina mundu ucio ndagiuka thirikari-ini itu gutiri ngeithi ingikorwo kuo na gutiri handu angiona kanya no maundu macio mangi mangiguithaniria nyoxidate riu twina ite cia mbunge itari mundu andu makuire angi makiingatwo ni igoti gutiri githurano kingi kikatondu gutiri IBC ko ndeto icio no ciguithanirio ni wega ningiri tukirie kurunga mihaka na kugaya constituencies tondu gatiba itu ya Kenya yugite atiriri thutha wa githurano miaka 10 nginya miaka 12 ri kugie na ndundu ya guthiururuka ya kuongerera constituency na gucenjia guku gwitu gitaro gia gatakatiri no twende tuongererwo constituency nyingi muno constituency ino ya Ruiru ri no twende gayo maita matatu nigetha andu aitu mateithike tukahota kugaya mbeca cia CDF andu makioeja tukakona andu aingi constituency itu ya Thika ri ni nene muno nitukwenda gayo constituency ya Kieni ri na kuria Mathira nitukwenda igayo constituency ya Kiharu no twende gayo guku Nairobi no twende Kasarani gayo na Roysambu koguo ithuĩ ruta nyumba ri ni bata muno uhoro ci wa IBC wiguithanirio nigetha kwanjie guthiururukwo nigetha ndeto icio ciariririo tuone kana ni tukuona icigo ingi 10 kana 12 cia bunge tondu icigo icio cia bunge ni ciukaga na kaundu we tondu mubunge heagwo milioni 150 tungiongererwo constituency 10 ri icio ni bilioni 1.5 o mwaka mwaka etano ni 7.5 billion koguo ni njugi atiri miario ni thie na mbere no ni na Kimani hau ni ndi na bara Mbarire ari hau ni ndi muiganiru
ona nditindaga ngimuria niki mararia tondu ni njui tutingihinyiririo Kimani wa Ichung'wa ari hau mena sense barire koguo miario ni thie na mbere kiria gaciara ni tukuongithia bora matigakwe gutwira atiriri tuthiathiire ini tondu na ngamira yugire twenye mutwe yatonyia mutwe ri yuke kingata mwene nyumba hau niho nie ngoragwo na wasiwasi na njire andu a kirima giki gitu ndi mutongoria wao ndi ritho na ndi na njamba njega irandeithia Kimani wa Ichung'wa na mundu gwitwo Mbarire maundu ma nyumba itu ni marugamirire wega thiini wa miarini iyo hihi ni undu wa mathaa maitu tondu mathiete guthie he maundu meri ngenda tuhutie ni ukoretwo ukiaria uhoro wa shareholder thirikari ino ni itu andu aria meguteithika na mundu gwitwo Moses Kuria riria arathiete gucera ni arataria na kauga ati andu othe me thirikari-ini no maundu meri uhoro wa kuigua ta tukumathiathire gutingirehe thayo tondu nitwarona ikurehete thayo bururi-ini tondu riria matarari na miario maraturaga barabara-ini mirurungano na uhoro wa mihaka ni kuratuika ati angikorwo ithui uria tukaire tariu kuria uthaya mwena wa Tetu kuria gwaitu Mukuruwe-ini Kangema ati tutikinyitie namba ya andu aria marendekana kuringana na watho na gatiba itu na koguo constitution icio cia gutuika no iteanirio itingiteanirio Nyong'si gwiciria ngawe ndunjui wega ni ndire muge muno no ndire kirimu kuri ukaundu njui ngwenda kwira andu a Mukuruwe-ini andu a Tetu andu othaya andu a Kangema andu a Mathioya gutiri kundu constituency ingithie no ngwenda kuria andu aitu aria meguku Nyairobi aria me Kitengera na aria me kuria Kisaju aria mari Ngong'u metikagire riria kuratarwo andu makainuka gicagi tondu wingi wa andu niguo urehaga resources riu ni magithire gucaria mathire gucaria wari na magituika andu a Nyairobi na andu a Naikuru na kuria kungi riria andu maragitarwo ri tukanyiha muno ti athu yanini andu aitu ni aingi muno Nyong'si no andu ni gucaria Mugikuyu tondu ni mundu wa gucaria wari makiumagara muno no twende kumera tondu matigire anyina ao gicagire na ithe yao nigetha tuhotage kuona development ri magetikira riria kurataranwo ri magakorwo makiandikithio mari andu a mucii nigetha wingi wa andu ukongerereka na no ngwenda kuria anake itu na nikio ndirahura na njohi airitu kaitu reke twikira kirikaniro kiugite kaitu ongerere andu gutiri athara ndungithie kindu kinene kiuru no kironda wingi wa andu ti muru Nyong'si ona we mwena kata ongererai andu atiri thina mwikite ni wega reke nyumba ino itu ethereme riu ni tani na tondu no kiga ndaheririo ni muthungu wa ciana igiri na no urimu wa hindi yo tondu ndigwiciria twari acana ku muntu athikagiria muthungu arauga ati muthungu agakwira ati ciana igiri no cio ngihota kurera na ithuĩ twaciarĩtwo tũrĩ kenda na maitũ ndarĩ mũthomu na baba ndarĩ mũthomu na no atũthomithirie andũ nĩ magĩciara ithano ithathatũ mũgwanja inyanya Ngai nĩ akũmateithia nĩ makũrera rĩu rĩ nyũmba ĩno itũ rĩ na nĩkĩo Nyong'si ndĩranjirie bara njohi Nyong'si ithuĩ nĩ gũthira tũrathiraga ta rũrĩrĩ na njĩra nguhĩ nĩgetha twambe tũ break nĩ ũndũ wa mohoro rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ korwo Rigathi wa Gachagua ndanathurwo deputy president na akorwo na njamba iramũteithia ta Kimani wa Ichung'wa rĩ andũ makwenda rũrĩrĩ rĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira rũrathiraga Nyong'si tondu njohi ĩrĩa yothe njũru na thumu yarehirwo gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩgetha nyũmba itũ ĩthire nĩgetha ũingĩ witũ ũthire nĩguo kwendagwo na nĩ mũbango warĩho na thirikari ĩyo yarĩho either matieciragia ũhoro ũcio kana mationaga ũru wa njohi ciana citũ Nyong'si irakomaga mĩtaro anake anini magũranĩte anyua njohi andũ a gũkoma gĩtanda agakoma rungu wa gĩtanda ciana ikauma kũu Nyong'si nĩ gũthira tũrathiraga na nĩkĩo niĩ ndĩrũmĩte kĩni atĩ niĩ Nyong'si ona ndagwĩka ũndũ ũngĩ tiga na maũndũ maya mangĩ maratitha makĩario niĩ ndingĩhota na mbara ĩno ya njohi gĩkũyũ-inĩ rĩ niĩ na Nyong'si ndingĩenda kũruta wĩra ũngĩ na ndĩrenda gũkwĩra ũũ tũhotanĩte mbara ĩno 70% tũtigĩtie hanini na rĩu ona ũngĩthiĩ mĩcemanio tũrathiĩ tũgakora anake mecoba nake nyina Gachagua nĩ ndĩmwĩrĩte na nĩ araruta wĩra arĩa manyuĩte magĩtuĩka addict rĩ ciana icio nĩ ciarageria gũthaĩrĩra
ciono ra ingitwarwo rehabilitation ituike andu koguo ndimere atiriri nituthiete wega na njire macibu maitu o ringi na ningumeta nindirametite na andu marauga kai watigarire na uhoro uyu bana ndia haria kirire niho erikeire ni wira urarutwo andu matwarwo igoti-ini andu mageka ati na ethano eno nayo ni menyete riu bara yayo na ndikwenda kwanirira tondu ndanirira njugire ndireka uhoro wa ethano ri andu acio ni maguthondeka njira ingi mathiire ya kando koguo njire andu aitu bara eno ya njohi ti ya Rigathi wa Gachagua ni bara ya ruriri rwitu na ni ngwita andu a Mount Kenya Foundation twariririe uhoro wa ciana citu ni ngwita athuri a kiama twariririe uhoro wa ciana citu ni ngwita atungatiri a PCA a Catholic ni ngwita andu a idi ni ngwita kanitha cia kiroho andu a nyumba ino itu ni ngumeta na ni nyanjitie uraita kwanirira ndina miario mingi muno ndirathi nayo na mbere na athamaki na atongoria na itonga cia ruriri tondu itonga ci bata muno guku gwitu na ni nyanjitie kwaria nacio tau ni ngakorwo na ngovu nene muno kuria Nyeri mweri 21 kiaria na itonga cia ruriri ruritu cindeithie bare na ya njohi tuone ni ata tungiteithania ciana iria addicted ri itonga ici cia ruriri ri no irute kigina kiganona tutware ciana ici rehab tuciiriukie tucihe mweke igatuika mundu nyoks woguo andu maigua ngicemania to ni mecemania maingi muno ndireka ni bara ya ciana ici citu iranywa njohi iria ithukite ikwenda gutwarwo rehab no ria tugwika na bara eno ikorwo ni athamaki atungatiri na itonga cia ruriri cindeithie na cietikire na iretikira cinyite mbaru tuhonokie ruriri rwitu tondu ruriri rutari njau nikuhuka rwikaga atia no ni tugutoria tondu andu ari othe maranjariria na kengwire nyoks oro wa njohi ari no gukira marakire na ndawa cia kulevya gutire mucie mundu ndagakuhenie utari na challenge mucio no umwe thiini gikuine giki gitu ndi hindi riu andu maranjia kwaria tondu ici ni ndiraririe deputy president ni wekire wega ona ni gwakwa murio wakwa ri ni aikirire ndawa-ini matungika atia andu ni meta yari kuruta indo ciao kuhonokia ruriri na njokerie itonga citu ngatho cia gikuyu tondu ni irauga atiriri mwana wa Gachagua reke turute indo citu tukunengere tuhonokie ciana citu tukomba guthie break hanini mundu gwitwo Jeff Kuria koni uranyamukira ane getha twambe tuthie mohoro-ini na njira na mundu gwitwo Muhia wa Maina ni tugucokeria tondu tukwenda guka tuhinge na uhoro wa kuria kirima-ini urumwe wa kirima-ini ni tukwenda kumenya hihi hena thina gatagati His Excellency Deputy President na mundu ugwitwo Moses Kuria nituguka nigetha turumwe icio no mbere ndanyambe gucokia kuria kwi Jeff Kuria wakoni ura ajigua
Karoka. Yes. Thank you. It's like a buduki. Tukuingira na Haiti tuhinge na kirima. Okay. Nigetha kirima tuteithie. Okay, okay. Tugwika icio ciothe. Ndona wetereire gwetererwo. Ko? Kuria nja nĩ kĩmonio. Kuriku? Ndiona hawa matangi nginya bakĩnjĩra me hau. Me guku. Magavana mothe. Ndoni andũ nĩmaraheirwo wĩra. Ndoni andũ nĩmaraheirwo mawĩra. Ngatho cia mwanya muhia wa maina ni gututara mohoro-ini maitu. Jeff Kuria, God bless you. Ni thengiũ na ni gutucokia mwena uyu wa Karen kuria twi giikaro-ini kia Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ni kurikia turarikiriria ndereti itu muthenya wa umuthi ni twaritie cio rimi tukaria cio kuria tukoria cio teti no riu ni tukwenda kwamba gucoka nigetha turanie kiuria gikoretwo gikiurio ni a Kenya. Bara ino turatonyerera ya Haiti ithuĩ ta a Kenya turokira ku na niki kiratuma tutume thigari citu thabarĩ ya makiri ma kilomita nyingĩ rĩrĩa twĩna gũndũ gĩcigo-inĩ cia bũrũri gũtarĩ na thayũ wa kũigana. Thengiũ mũno Nyox. Bũrũri witũ wĩna thayũ kũrĩa guothe kũrarĩ na thĩna kũrĩa North Rift tũthondekete gũkũ Nairobi ndwĩrĩgĩte kũigua andũ maraiya indo na mĩcinga. Gathĩna kararĩ kuo Laikipia kũrĩa
oici wa ng'ombe nĩ tũthondekete kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Igembe North nĩ tũthondekete na bũrũri witũ wĩna thayũ na njoe mweke ũyũ gũcokeria minista witũ wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki ngatho cia mwanya. One, niĩ mwene nĩahithĩtie gĩtĩo mũno thirikari-inĩ ĩno na akaheithia nyũmba itũ gĩtĩo nĩ kũruta wĩra. Mũndũ ũcio gwĩtwo Professor Kindiki ndakomaga handũ hothe hena thĩna akoragwo ho na kuma Kindiki oka docket ĩno ya security ũgitĩri nĩ mwega mũno thĩinĩ wa Kenya. Na okorwo nĩ kũrĩ minister ũheithĩtie nyũmba ĩno itũ gĩtĩo gwĩ president nĩ Professor Kithure Kindiki. Na ngamwenda mũno makĩria na ngakenda mũno nĩwe na ngera andũ makinyĩre othe hau tondũ Kindiki atua nĩ gũthiĩ ndacokaga na thutha. Andũ a kũrĩa Haiti Nyoks nĩ andũ aitũ, nĩ andũ aitũ tawe naniĩ. Andũ acio othe makoragwo kũrĩa South America maumĩte gũkũ. Nĩ ũronire vice president wa Colombia agĩũka gũkũ. Twamũrora ũguo tũrona nĩ kairĩtu gaitũ ga kũrĩa Meru tũrakaheritwo getagwo Kawĩra. Rĩrĩa kũragĩire thaĩra Haiti rĩ, Kenya ndĩikaraga ĩrĩ iki thĩinĩ wa thĩ na gũtirĩ bũrũri wũiganĩtie ũrĩ wiki. Rĩrĩa tũrorithio na United Nations tondũ thigari cianyu nĩ njega na nĩ ciũĩ wĩra na ciĩ discipline mũno rĩ, no itũteithie kũrĩa Haiti o ũrĩa thigari citũ irateithia kũrĩa Somalia na irateithia DRC. Tũrakiuga atĩrĩrĩ, na ithuĩ kwĩ maũndũ twendaga thĩinĩ wa thĩ, kwĩ maũndũ tũnyitanagĩra na United Nations. Tũngĩũrio na gĩtĩo tũteithĩrĩrie rĩ, tũtingĩona andũ acio. Na andũ acio ti athũngũ, ti marĩ a nyakerũ. Andũ acio othe nĩra marĩ gũkũ makĩrutwo gũkũ nĩ slave trade magĩtwarwo na kũu thĩinĩ wa America ĩyo ya mũhuro, South America, Latin America. Andũ acio nĩ andũ aitũ na thigari citũ ciĩna sifa njega mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ United Nations Security Council ĩrarĩ no yũrie Uganda, no yũrie Tanganyika, no nĩ maroririe. Na nĩkĩo rĩu ũraiguaga andũ makĩtugĩrĩria atĩ thigari citũ anga nĩ ireka hĩndĩ ya maandamano anga thigari nĩ irahũra andũ. Thigari icio angĩkorwo United Nations Security Council ĩrarorire thigari iria ciĩ thĩinĩ wa Africa, thigari iria ciĩna ũigĩrĩrĩki, thigari professional ingĩhokerwo ũndũ marona nĩ thigari cia Kenya, kaũndũ kau nĩ kanene mũno Nyoks harĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ gũtirĩ bũrũri wĩikaraga ũrĩ wiki. Namba igĩrĩ, thigari ici citũ nĩ wega na ciumagare, thigari 1000 cione thĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa ĩhiana na kũrĩ o maũndũ ma kũmenya magĩcoka gũkũ moke marehe ujuzi ũrĩa makũgĩa naguo gũkũ Kenya. Okay, koguo tũkauga atĩrĩrĩ, thigari icio nĩ ambassador aitũ ega mũno thĩinĩ ya United Nations. Bũrũri ũcio wa Haiti mathiĩ kuo marute wĩra me ambassador aitũ a Kenya na ithuĩ ũmenyo na ithuĩ tũkĩrĩ o andũ. Gũtirĩ hĩndĩ Nyoks andũ mangĩkorwo mena thĩna magũkaire mauge ũkai mũtũteithĩrĩrie muge mũtigũteithia andũ acio, na tondũ gũtirĩ thĩna wĩkuo gũkũ bũrũri-inĩ mwega rĩ, thigari icio 1000 nĩ ikumagara. Ona ngakiuga no wega tondũ no ikuona tũboco tondũ rĩrĩ ciakiumagara rĩ no igũka ciĩna kĩndũ na ikĩgĩe no juice ciũke ciĩ na arĩa angĩ meka atĩa matiga gũkũ. Ũguo nĩguo kũratũmire twĩke ũguo, no ũndũ wa bata mũno harĩ ũhoro ũyũ nĩ atĩ the United Nations Security Council nĩ ĩraheire thigari cia Kenya, the Kenya National Police Service, affirmation as a professional service that can be entrusted by the world. It's a very big victory for this country. Na tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩothe tũrahũthĩra rĩ, ũhoro ũcio wothe ũkũrũgamĩrĩrwo na United Nations, thigari icio nĩ ithiĩ ituĩke mabarothi ega a Kenya, iteithia andũ a Haiti tondũ nao no andũ aitũ ta ithuĩ, nĩgetha bũrũri ũcio ũgĩe thayũ, nĩgetha andũ ao thĩ yothe maikare na thayũ. Icumari tũraumarĩtwo kwĩna rĩendekithia. Icumari nĩ twatũrire kuo mũno na no tũgĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ tũtigĩtwo nĩ thigari nyingĩ mũno kũu igatiga bamĩrĩ ciao na andũ matingĩgĩtũra handũ hamwe mĩaka yothe. Nĩ minister witũ wa defense nĩ araugire gũkĩrĩ na mĩbango ona gũtuĩka United Nations nĩ yatũtindĩka maikaikare tondũ thigari citũ nĩ nacio cia mbirarũ cirĩ ngumo njega mũno thĩinĩ wa thĩ ũndũ gwĩtwo Nyoks, nĩ gũkorwo irĩ thigari professional. Koguo nĩ tũkoragwo na market nene mũno atĩ kwagĩa thĩna thĩinĩ wa thĩ andũ arĩa mendekanaga nĩ mbirarũ ya Kenya. Ningĩ no ũhotani mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ, no itingĩgĩtũra kũu, ngũgĩciria no magũkĩrora makĩiguithanĩria na United Nations kahinda gagĩkinya thigari ici ituĩke cia gũcoka. Twĩ ningĩ batoni ĩngĩ ya jeshi ya mbirarũ
tutumite kuria DRC kaundu kau maiguithanitie na mugathe Uhuru wa Kenyatta na President William Ruto to no mundu mugima na ni ari ugima muingi muno akiuga kaundu kau aikorwo President Uhuru wa Kenyatta ni etikirite ri hatiri bata tu ni tuokate tukehutie kiriko kiu kiaria President Uhuru wa Kenyatta na President akiuga ni undu wa ugima na kugeithia bururi gitio undu wetikiritwo ni President uria wathire ri tutigiuka tuge tonde tuokane tugwikate tukwehuta koguo njugi atiriri uhutani uria munene muno ni andu maraugagiria thigari citu indi ya maandamano anga thigari ici ni brutal anga human rights riu thigari citu ni irathambirio ni United Nations kuratuika thigari iria professional thiini wa thi ingihokerwo undu wa bata thigari professional itari ucuke ni thigari cia Kenya no tugiciariria nacio tondu ikiri ona tugecahana twiri hari thigari igana ri thigari ithatu igukioya tubeca hau igwika no na waruri ngonia gutiaga kimukiorete riu kirekaga ni ukahakikisha kiria kioru ukehutia gitigathukie ngonia ire yothe urumwe wa kirima-ini tukihinga ni gukoretwo na miario mingi na gukorwo igwika ati ni ta twahukanite na ni kuri aria marakigucia mwena na makagucia mwena uyu kuringana nawe haria wikarite kirima-ini kihana ati ni ndio yamo icio ndiciguaga na social media andu makiuga ati kirima kina njatukano ndio ni njatukano iri gutondu riri mutongoria uri kuo kirima-ini ri aitiririo maguta ni Ngai ri ni Rigathi wa Gachagua na akahurwo kura 7.2 million Kenya Rigathi wa Gachagua ni endete kirima na aikaraga na andu akirima makaria nyithiri ndiraigua handu hena njatukano ndiciguaga na imwe na andu amagathiti makegeria gutuhurithania na njugi atiriri ni njitaga andu akirima kaingi na ngamera mbogori ititwaranaga ni kwendana mbogo itwaranaga ni ugwati wa guthie riki tiyo ikano wikuwega kwi mbogo itagwo ya ndwiki ungithie kuria Masai Mara kahinda ta gaka rira kwina migration ri miruthi ikaraga haria wild beast cio ciege tuturi miruthi ndungiaria tondu ungigeria ni ukuhurwo ni nyamu icio nyamu imwe ngethi uguo iringe ihiga ikonyoke kuguru iri mune guthie itigwo na thutha no kugucia ni muruthi gekata igatuika nyama ndirenda kwira andu a nyumba ino itu tunyitane hinya witu ni urumwe witu na kahinda gaka ri ni Ngai uthondekete ati Rigathi wa Gachagua no uri kuo natikuga no gutura ucio ni itua ria Ngai na itua ria Ngai ritire kiuria na ni ngenete muno ni MPs aitu tunyitanite uguo MCs aitu tunyitane magavana maitu tunyitanite uguo ni gutire handu njiguite hena thina na tuguthio na mbere na kwaraniria na ni nyajitie gwika micemanio na athuri ni undu wa maundu maria maratutanga muno horo wa njohi ndirakwira ndina ngofu na itonga ciothe cia kirima kuria Nyeri mweri 21 kwi ngofu ingi nguthi na Ivasha ongithi kwararia na itonga cia ruriri guciira atiriri bururi wa Gikuyu ri andu ni atatu muthamaki Jamba na Gitonga riu ri ngikiri hau muthamaki wa guku Gikuyu-ini ndikiri o Jamba tondu gutire mundu wa nyumba itu ngehutio ndikuo no riu ri ningukienda itonga ciuke tukete tunyitane na rikio ndiraugire atiriri Nyox githurano ni giathirire na kahinda gaka ri nigagucokaniriria andu ona aria mari mwena uria ungiri no andu aitu na niguo ndiraugire gutire mundu gucoka guikirio mahiga ona ni turacirire na atongoria ndiramera nginya mugathe Uhuru wa Kenyatta ni mwana witu ono korwo ni twangethanire ri githurano ni giekire ate ne president witu ri uhurukite ri na akathie retire ri ayo gitio giake na turauga gutire mundu gucoka kumwariria nake ni ekite wega agekirira na akacokera akamucokeria ngatho tondu thino raumaga riria aracokete siasa-ini na no turaigua tukirituhirwo tondu no twende president witu tondu no muthamaki witu no twende aritaya na gitio kiria gekite ate na ni ngumucokeria ngatho muno tondu riu kahinda ka mieri 3 4 aikarite na muthuri ta muthamaki na ndirera mbunge aitu othe president Uhuru wa Kenyatta ayo gitio giake arikuo ahuruke arikuo ari indo ciake arikuo eke maundu make na ithui twi hau kumunyitirira na ithui na uria kahinda karikinya ngoro cia roroha tondu kiondo kiri mathano matiaga gukongorania no tulikuwa tukiaraniria na nie njugite ni ngwaria na mundu wo thini wa nyumba ino nginya aria mari mwena uria othe tuturaga nao
maroka gotuku riu maroka muthenya riu gutire bara ikuo na andu nimajirite mundu agacagua tucokanire ucio ni gwira riu ndiraruta wa gucokaniria andu a nyumba itu kumecokaniria Moses Kuria uracokereria rito niko twikite ruona nikugite miario mingi na taru ria aratwikire ni acenjio ria kuragire na rishafu arathire kuria mitambo-ini ya X iria yoikaine ta Twitter arekera mbica yaku ndanaria aracoka arekera nyimbo ithatu ciake goco cia kuga ni umitwo thutha ni nduma nene na ndu aria taramu auto ti marauga ni arageria gutuma ndumiriri ndioi tondu arare haha twithite andu akuria gitengera andu a PCA andu a nyumba itu na ndireta Musa haha ndiramwira kanitha uyu ni wa andu 2,000 na ni andu a nyumba itu na we ruhonge ruru ruramahura ni rwaku na turaiguithania turathondeka Moses Kuria ni murata witu na twari nake kuria Nyeri na nkira andu ni mwana witu riu ndikiwe ni ndumere ko tondu ndakivutitwo ni mundu ari o wira no kwirwo atiri urarutagira haha utira in fact docket ya Musa araheirwo ri ni abata muno tondu thiini wa obici iyo ri iri na government delivery unit mundu wa kufuatirira maundu mothe ma thirikari na riu Musa tondu ni mundu uri kio ri ni mundu uri hinyari na no jamba itu ri ni akuruta iro riku Musa ni mundu wakwa riria arugamire kuria Kiambu ri kura ciake kiaga kuigana ikinyihari twairije na president amwendete na ndimwendete tukikara thĩ tukiuga Musa uyu ni witu na tondu ndana kihitukari andu a Kiambu mauga hihi ambe agitigeri reke tumuheke nini ni mwene waku wira president reke tuteithie mundu uriku kuria gutire thina naguo ndiuka ena thina no mwe and irarati thire wira na guku Garissa ndakijirite ka kwendu monete aiko ni onete nduma ndagukijira tondu Kuria ri ni muruti witu wa wira na president na gutire ngarari ingikorwo kuona mundu uyu kuhete wira no uri uhetwo wira arahirwo wira munene muno ni president na hihi ni ngukimwita ndikimwire wira uyu urahirwo ni president ri urute no urute na kio nigetha ona nyumba ino itu mehirie gitio ona nie mwene ndi mwaririria waku ta mundu wakwa wa ruriri na ndawire kuria Nyeri Kuria ndangiona thina ndiku bana angikionera thina ku kira twekire ri ni hari agonyora ri tukamuru tondu ciara ici ciothe nyoksi ni ciakwa ona no gutwana twaku tuothe kuria mucii tutihianaine kuri uga gugithie kwina ageni kauge kaundu wakira we kwina ageni mundu ndaragia muno mwana ningi ciana cia mucii ihura gwicoketio naki tene nyoksi tondu no wae kumenya ri ithu twahuraga atimia tutarahonoka ya twahuraga atimia ri ithu kama hura biu na rucamio atimia matiahuragwo kuma thome maroretio kuma nyumba maroretio thome muthuri athia agacaria rucamio akauma na ndura kuria akahura mutimia maroretie ki na nyumba andu mahura kuma gicokaio na nyumba kirima gitiri na thina richafu ere kirwo gutiri kindu turateire ungirora mabarothi maria maraheirwo nyoksi ri uthome tuthome ri ndikoragwo toro ndinde toro nyumba ino itu ri ndingiona uru ndikuo mwaria wa thirikari ri ni mwaura muthungu wa Ruiru gitwa nyumba ino munini ena nini eri umwe aretwo muthumano wa kuria Meru no nyumba iriku ungirora mabarothi macio maraheanirwo ri twikuo muno ungirora ma deputy ambassador maraheanirwo ri nyoksi twikuo muno tutire handu horu na nikyo yu wangiuga ati gacia gaituri thirikari ino ya president William Ruto mugathe ri no kanene no ngirora iturwa iria tuhetwo ri nyoksi tutire handu horu na ni ndi hauri ndi mwaririria ona ngithia president kuruta wira wa Kenya na ni ndi wa Kenya yothe no ukirio kuria ngiumite na mundu wakimathagira twana twake ukahakikisha twana twaku tutigaitunihie njuiri nie ndeithe riu wa ruriri kahinda gaka niguo wira uria hetwo ni Ngai na ni nguruta wira wa kugitira nyumba ino kumicokaniriria guikara na andu othe na gutire njatukano thiini wa Mount Kenya in fact wira uria ndi naguo President William Ruto na ni twaheirwo kura cia kirima 87% wira uria ndi naguo ni gucokaniriria icio 13% iria ciatukararitie iria ciari kwa Azimio iria ciarumirire Uhuru wa Kenyatta kura icio 13% na Uhuru wa Kenyatta we mwene na andu aria othe matukararitie wira uria ndiraruta ni kumacokaniriria kuwariria nigetha nyone nyumba ino itu tugithie githurano kingiri tukahura igana kwi President William Ruto na tukorwo na development thiini wa kirima. Thank you very much. Tukirikia tondu ndenda uge horo na ndukanine ndagika imwe
urutithania waku wa wira na president ni kuri andu marauga ni aroneka hihi tara wa baharia mundu gwitwo Musalia Mudavadi na akawanika tahi angigia na ngurani na ndagika imwe tu na ndikuria kingi iyo President William Ruto na ni tohiana uguo turi aratagite kia mbere ndagikwa na mukungu tuciraga umuthenya kiroko ndaguma guku hitukagira gwake tukanywa cai tukorania ugutinda ku tukaria ngeinuka hwaine ngahitukira gwake thimu twaragia makiria ya maita 10 ungirora wira uria ni ahete ona riu ni kurira ndirarira kuri wanyihanyihirie wira nake aheaga wira tondu ndihiti ya wira relationship yakwa na president ni njega muno na ni tondu riri nie ni ngumutia na ngamwathikira tondu nie ni njui kwinyihiria munene wakwa na kumwathikira na gutiri kawira aheaga kakaringa itheru nake ngamwenda muno tondu wa kwenda nyumba ino itu hau niho tuhotanagira muno ni endete nyumba ino itu na ndangenda kuigua handu nyumba ino itu irahatiririo na riria kwagia na kaundu ndingiona hatarathie wega ndamukora twaria ni tuiguithanagia na tugeka atia na tugathondeka na ndina mwihoko ithuĩ tutigakora thina na president tukuruta miaka ino 5 turikie Ngai atuteithĩtie tucoke kuri andu hihi mangigitikira gutuiguira tha o ringi matuhokere utongoria ri ningi matucokerie. Thank you very much. Nitwakena ni tondu na wakahinda kau watuhe na nitukuhoka hindi ingi twagwetha no tugukuona andu akirimaini ni njui ni makeigua na ciuria iria mekuritie tutanahota kuria no tugwetha kahinda kangi. Thank you your excellency. Ina ndenda gugucokia kwi Jeff Kuria na tugucokerie ngatho we watindania na ithuĩ tugukaga imwe kwa imwe kuma giikaro official kia deputy president Rigathi wa Gachagua mwena wa Karen. Timu itu yothe iria tugukite nayo ni tuma na timu ya technical. Thank you very much. Mundu gwetwo Simon Idegwa, Charles Gatere, John Ndungu ni tuma na mathenge goko. Thank you very much. Ona inyuothe mugukite Jason Mwangi ari othe tuma nao. Jeff Kuria mwena uria ungi wa studio muhia wa Maina, Wachiko wa Gitonga, Benjamin Wangari, ona timu yothe ya Royal Media. Thank you, thank you, thank you. Kuri muthikiriria witu ungirogia muthenya mwega na winyiro ni irathimo. Very good. You're good. Afoto. Kuja chukua hii kitu yako. Mama hii chai wangu mwenda breakfast. No, nyote kwenye mtea. Mwaje kitu yako ya.